Thutha wa Joyce wa mama gukorwo akirekereria mbica yake mari na samido ya rwimbo ruria magugĩkorwo makirekereria iria ni new release umuthi na ruria ruikaine kana ruragikorwo rugitwo wendo witũ, Karen Nyamu ni acokeirie Joyce wa mama ndeto iria itigite mafans magegete na gukorwo magikimwira atige uiru muingi, guku amwe magikiuga rwimbo ruru samido aragikorwo akidedicatera mwendwa wake enda nderitu, kuona aragikorwo akirelease rwimbo ruru thikũ nini tu thutha wake kuma icera ria UK. Na Joyce wa mama niguo agikorirwo akiandika: unataka peaceful relationship na mulikutana kwa maandamano, Samido wendo witu umite kuraya. Na Joyce wa mama agigikorwo agigikira agabica gakoguo akinyititwo wega muno ni Samido na ugikorwo agikimuhimbiria. Hau na hau Karen Nyamu agigikorwo agicokeria Joyce wa mama na kuria akikorirwo akimwira hiyo smile hunimaliza, wendo wanyu umite kuraya no ni urakinyire. Alright, nao mafans matinagwa kuona mambĩrĩirie kwĩra Karen Nyamu ena ũiru mũingĩ nĩ kuona ũrĩa Samido ahĩmbĩirie Joyce wa mama, na nĩguo magĩkorirwo magĩkĩmwĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Faye Milan agĩkorirwo akiuga dedication to Eda Derito tunajua, nake mũndũ ũgwĩtwo NWJ agĩkorwo akiuga the boss has said wendo umefika kwenye ulikuwa unaenda, when Karenzo is happy I am happy. Nake Lenza Kathomi agĩkorwo agĩkĩra Karen, this man will undo you lady, such a successful woman, just to be constantly associated with a man instead of her success. As a feminist, I feel offended. A man constantly stealing your glory because you can't keep your silly obsession. Nake mũndũ gwĩtwo Sensushi aikorwo agĩkĩra Karen Nyamu, enda kasikie vibaya huko kwenu. Nake Livo Nene agĩkorwo akiuga nĩ wona mũnyitire nginya kamera etio no kichwa tu. Nake mũndũ gwĩtwo Mirinjiro agĩkorwo akĩra Karen Nyamu, sema ushikwe hivi, unasikilia bwana ya mtu wivu juu ameshikilia mwingine, kae wena ngoma. Nake mũndũ ũngĩ gwĩtwo Teresia Nyambura Wainaina agĩkorwo akĩmĩra agĩkorwo akĩra Karen, when you are happy see you kawaida until she is happy. Na icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria amafans magĩkorirwo magĩkĩra magĩgĩcokia, kuona mũndũ ũngĩ gwĩtwo Roses are black agĩkorwo akĩra Karen Nyamu, youth president akiwe huniua husband snatcher. Nake mũndũ gwĩtwo Everine Wangari agĩkorwo akĩmwĩra si wewe ndio unafaa kushuka kwa hiyo relationship ama. Na icio no imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans magĩkorirwo magĩgĩcokia, kuona nĩ magĩkoretwo metereire rwĩmbo rũrũ mũno makĩria, aingĩ makiuga rwĩmbo rũrũ hihi Samido aragĩkorwo agĩkĩdedicatĩra mũtumia wake Eda Derito, nĩ kũririkana kũrĩa wendo wao ũgĩkoretwo umĩte. Na mwĩrori wa Nyarari ya Mũrang'a, kũririkania no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na gũikara gũkũ guo mwena wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ngũririkanie agĩkorwo wĩ haha na ndũgĩkoretwo ũgĩ-subscribe, ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe, na angĩkorwo wĩ returning subscriber nĩ ngatho mũno.